Ndemu ino ya Mirera iri kaunti-ini ya Laikipia yabatie gwakwo mugunda-ini wa eka 18 ikihuthira muigana wa ciringi mirioni 20. No mbeca icio ikihana ta ciathira thutha wa ndemu ya eka 2 tu gwakwo, kuona hau niho waki wa ndemu ino warugameire. Mathabu ni marakionania 20 mirioni ni ciathirire na eka 2. Eka ici ingĩ 16 acres face yao ikarikio ri ndemu. Ihoba cia tiri nicio rugiri rwa ndemu ino amu waki wayo warugamire ona atekiritwo rugiri. Mbica ya ciana ici iria irathakira ihoba-ini ici ikionania ugwati munene uria ung'etheire aikari, tondu nikuo ciana ituikanagiria riria irathie thukuru. Bataririe muingi atiri kweri uyu engineer wakaga ndemu ino ni mundu agiriire kuheo contract. Mutaro uyu ni wa kuruta maai ndemu-ini ino riria kwaura mbura nene na yaihura, no kuria wonereirio ni migunda-ini ona micii-ini ya andu, undu uria uratuma aikari gutura na hahu amu matiui riria ndemu ino ingiihura na gutherera. Kuna maniba tu wanakaa on the other side of the dam. Sasa maji takuja itume tu watu waanze kuhamahama hapa. Ndemu iria cia filutaga maai cieko tondu nicio ciacokirio tiri outlet ya kuruta maai mangiiyura. Ndemu ino ndiri gituika tele ya sorai tondu gademu gaka kaiyura no kumomoka kari momoka. Igiakwo aikari moi-ini ya kumateithia no riu kumana na mogwati maria makoretwo makionekana ndemu-ini ino, mandu ona mahiu kugua na gukuira ho matigitwo matari na wiki o tiga guthie gwetha maai kundu kungi. Ihoya riao kuri thirikari ni tigirire ndemu ino ni yarika na mekirwo rugiri niguo kurigiriria mogwati maya. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macheria.